Good, thank you muno. Twina Gabriel Thobe wa Ndungu goko studio. Irajambia gwitwa Thobe ni reka wega ne kuhigia Wanjiko. Uyu atagwo Kirugume ari muhotetwo Laikipia. Ndikanda tamuka ritwa rĩaku wega Kirugume. Ni ndona Mheshimiwa Kiuna, Joseph Kiuna hari mubunge kuria Njoro. Amwetaga Njoro 1 arajira we need such high minded thinkers thini wa thirikari na andu marari uria kuri na mategucoka na thutha. Shirwa miharati ni ndakuona thengio muno. Kamau uria mugeni ucio kuringana na katiba Wanjiko eke atia aga gwitwa public participation. Uyo etagwo Njoroge Turo Kadero aikaraga Eldoret. Mwananchi agweka atia aga gwitwa. Wabere bwana Kamau na wega ajiguo nake. Tondu igwa katiba ni racenjio. Na gukwira percentage iria nene ya Wanjiko no 1% we katiba nedo. Na niyo documenti life yake niyo mutorero wake niyo. Ni kugo no ginya weko civic education na andu makote kumenya mamenye katiba yo niyo muoyo niyo bible ya gukuthi. Twe hamwe. Tondu ngikimwika atia ungikiforce mundu atia na no kimwira agiko mbeca ciake ni irario na niramwira haha niho we niwe munene thini wa katiba na katiba ni mwite adati kwani niwe in charge wa muturira wa andu acio ngiri na andu mathuritwo amahete niko delegate kite power yo no we nayo tondu ni ahe nginyagia ni the same katiba a petition aikonere kati na dareka oguo haya kama ugithiria mugeni ucio wa mbere dereti ni njaga atongoria ni mamenya mathina mari matura-ini mao makaheo first priority. Thengi muno ndumiriri oyo makuria Githurai warora ri county ici ciri haha ciagwetirwo county ta 10 kana 11 ri cikaraga andu mekwaria ruthiomi rumwe mitugo na unduire riera ni rimwe na maundu mothe ni mamwe. Urona tariki kirabatarania nigetha ciote gukorwo cie mbere gukira matura maria mangi bururi-ini ndari horo wa county ici thiururukiria kirima. Wa mbere bwana Kamau county icio niwe andu amwite kuni andu very hard working. Na ndakura politically mekindu kimwe kiria ingikihoya na nikio njugire ndikwenda kwaria nja ya katiba kana nja ya uria gukoko kuhuana. O Vision 2030 no guwete under sustainable development goals. Yes. Ni mathie go number 9. Ira iwa uhoro wa infrastructure, uhoro wa industry na manufacturing. Nitwanyitana. Tondu kindu gitagwo tau nani thiete na ngakwira ha maita maingi. Bururi ta China kana India kana mabũrũri marona marahota ni marameki maundu. Ni through manufacturing na industry. Na production yao ya kweri iguru ukira gujira marekate nigetha makahota ku export guji ciao nigetha mahota guthondeka economy yao na nie ndi umwe ndira support amalgamation kwa amalgamate kana kurehe all those things together tondu ona riu ngirora wega na nikio nie nginya ngurire maundu ma constitution ma corruption maroka umuthi governor araheo million 944 governor othe ndio thikiriria wa mushara wake MCA araheo 144 na katiba ino rauga ati MCA eke oversight na legislative hari mundu uriku uyu uraheo bia icio nitwanyitana on top of that governor uyu no uraheo bilioni 6 katiba ino igacoka ikauga senator amu oversight na senator ndari nginya mundu wa moko wa kumuteithia wanyita koguo ni no nyende katiba irorwo in different perspective at the same time irorwo thini wana ndiko guri horo wa inequality tondu gutinde mauga ati MCA ati niwe atwike oversight wa governor na governor arekira milioni 1 muhuko onake ni igana rimwe na ndari nginya na mbeca cia world development nwanyita riu ko ni undu wa maundu macio no ireho amalgamation na icoke irorwo kiria tondu ri hindi kama ungije ati undurage nie na ni we na muhuko na nie ndire ai haya Daniel kumanya ndarwa public participation ni guka kwirwo ria matwite gugwikwo no twire inywe muingi murenda gukaga gubangitwo kundu guothe niguo public participation yekagwo
mundu gwitwo Njoroge Mtetezi thengio itura ria kia Mutogo Kirinyaga County urauga kiria kiagire Mount Kenya hari atongoria ni mwaria umwe uria ungiaria handu-ini hao niguo gwirire ha bwana Kamau no mujo ndimucokerie mundu akurana human resource irene aria no makoma reige muno no achia Mount Kenya ri matigiebe mamenye exactly niki kira maria ni getha mahote wikate to no nginyi wega tau niguo ngukwira magithi mathome documents jega na kira kingiri ni maguteithika tareke nguri atiriri kaundu ndiraiguire gakiario handu ndirari weekend mundekere tondu wira uyu no muritu njo ndiraria Gikuyu na ndirariria andu maragia na maigua Gikuyu no gukiri uguo no nginya ngaki balance maundu ta mumemerekia ndirari handu ndiraigua hagikararanio uhoro wa president gukorwo Mugikuyu no ria Gikuyu giteithikaga kana giteithikite kuma kwa bururi wage wiathi riu na president ya tatu ona korwo makwa mari president ya bururi ti arurire kwari na Jomo Kenyatta mzee Jomo Kenyatta Mwai wa Kibaki third president na riu fourth president Uhuru Kenyatta Gikuyu ni giteithikite na gukorwo na president atatu kuma twage wiathi bwana kama una muthikiriria kiri ya Afrika na Kenya hasa ni ukabira nikio kindu riu tondu ariri Barack Obama ri agiokire guko athia arugame Githumo ari kansela ni angeheirwo wira ona ke Githumo agiokire Gikuyu-ini niko ngiarituhire no ni orari the first African American kuheo wira thiini wa America after 200 years koguo ni ngwenda kwira Mugikuyu ucio kana uri ungi ereciria gwikira Mugikuyu hau tio mathina maku mekate mathira tariu tugera kwaria horo wa mari uyu withe ti Kuria Moses Kuria na no akuma Icaweri Gatundu na nikuo Uhuru Muigai wa Kenyatta umite Gatundu na Kuria no wa mbere guthie kuga we Uhuru nduratuteithia ona andu makiriworia ai kondu witeithia na ni Kuria ni ndienda kwaria no niguo ni undu ukireini na nikio njugire hati Uhuru na mahitia ni andu acio mathurio tondu nio mabatire ku make initiative ya project wekate tondu kani athurwo Mugikuyu bora we mundu uri grassroots akoni MP kana MCA ri we no batire ukana information ukama up with the strategic plan ukwenda guteithia ati tondu is not by osmosis or by devote ati riu urateithio tondu uri Mugikuyu no hakuna ukafira wa mirako wa mbere ndona tawarehirwo no muthungu ni undu wa kurehe andu kugaukania andu ito divide and rule ni agiukira na akiri Mugikuyu nake akiria ni kindu kimwe bwana Kamau na niwe ajiwe kindu giki kira giteithagia mundu ti ukavira waku ti Ugikuyu ti Ujeruo kira giteithagia mundu ni nyamu twitaga logics logic ni ki is the language of thought meciria maku marwagate tondu ngura mundu akiumite Nyeri ati uiga ati no wakwanyu kana Nyandarua kana kura kungi no wa make mistake na logics wa make mistake kama unweka na nikio njire ona muthikiriria ungiikara hau hanyu akono ikara Nyeri nduri hindi ugateithika umagara uthio ikare na kura kungi na no wikate kuni ndi hindi ndira support ukabira ona nie presidency acio tukia ciumu Kibaki kana Uhuru Muigai personal ta Mr Thombe reke nduge ti andu ngiona hi magiteithika ni ndikite ati na ndirakenda no ni wega ukigweta uria kuwa tondu iko ndi kuri urakinena na ari Icaweri ina wale yare na umeothaya twari oro wa Makamau andu othe ni mateithike ni Kibaki we ukiuga ati andu riu ni ndigecokia kiuria na umakejigwa toko ni makiui no ni ekire muno kindu ito Kibaki ni improve economy ya bururi ni improve economy ya bururi aya keturikie Thombe urari uhoro mwega muno
yataganya ire kina ngofu ni make na andu akwa sitting allowance iri hagwo niki agikorwo mundu ni wararihwo muthenya ucio sitting allowance icio nacio ikondo cieherio kigakorwo gikiuria gatiba-ini tweherie mbia ta icio. Thengio bona Thũmbĩ ni kurugama na Wanjikũ uhingire kuo tetere Wanjikũ biũ thina niguo muingi muthuri ucio na ciugo njega jetagwo Simon wa Worship Dream Team na nĩ tũkwenda ona ithuĩ gũka kũgoca ndenda tũrĩkĩrĩrie handshake nĩ ĩrateithia kana nĩ ruo tũreheire handshake ni wa mbere handa kũrotha ici Kamau ũhoro wa ukabira ni ndinyitana naguo handshake yo nĩ rehete stability bũrũri wa Kenya twanyitana no ndo amara wa maũndũ na ukabira acio nĩ maraigua handshake tijega no wanyita ni to me kire ingi hoya muno ni handshake yo bũrũri nyamwe maruta bridge initiative nigetha maoni macio mothe marehu nigetha referendum igithondekwo rionekane kana hihi ni mareka atia no referendum ndio gukorwo ni mundu irathondekera ki wira giti iyo ndinginyitana nayo no ire iranyitana na Wanjikũ na mundu neteithie matura iyo ngwiciria ni tu na ke Wanjikũ agithomera nyamu ino ndagituike ero ni kanitha kana ero ni ateti hitukia ni etikire guthoma egio ni kurekia riu wairimu kuma mairo ikomisha mata yaku ni ogutiri hanayo ragwa ni Kamau Nyandaro agutire maendeleo kwanyunisha mata na gutire thitima gutire barabara na mai kuona ni thina na ngirikia Kamau ri ni undu wa gweta ucio wa chamatari na haha ni twari uhoro wa Kamau ithui mairo inya na ni his excellency ndiramu atakwa augire thiku igana rimwe ni ukona street light his excellency governor kana governor augire ni ukuyana street light mairoinya ni o town iria thiini wa Nyandarua county yuganagia revenue ra nyingi muno igathie Karau atimia cia thoko na andu a thoko matire kioro na ndakura milioni 40 hari ndakura mathabu uria meka ati na kiro kienda milioni 1 street light ici tutigite twiriirwo ona andu makariwo ni ati mai mara maranyuo town iyo bwana Kamau ni is untreated water na thiini wa town thiini water act nduvatire kuhe andu mai matari treated no wanyita ucio no watho Mr. Thũmbĩ ndoka na maundu make tautageria kuhe mai Nairobi ino matari treated wone ungioka nao na andu amairo nya no andu a Nairobi teno manyua munju wo mona marakijigua ucokio menye town iyo ngirikiriria no igwa bilioni iria already cio thiini wa personal moment niguo ni andu atatu mandikitwa kuhata kundu kuu andu atatu uri ciuria icio no nginya turiuragia ka tucokerio niguo aga ici ndikina uru na wa mbere kiria ta Mr. Thũmbĩ kurekia riu tuna seconds 30 thank you wa mbere ni gucokeria iNooro TV ngatho cia mwanya bwana Kamau na uganjeta mundu tani wa kawaida na ngwici Wanjikũ ni akeno hare othe nigetha na uriaga mweke na witio atongoria cio umurie mundu urari haha ndeto ici aroragia ni cia makani cia mahe makenete muno na ni ndamenya riri haria uria wendaga kurio nigetha ukaria ni ndamenya thiri ni iriku ciuria iria ikuhutagia thank you muno wacoka Nyandarua magaithia thank you ndakena muno na ndiu ni coincidence iriku yoko muthe guku bwana Kamau ni wega ngwete tondu andu ane amucie no ni akuria Chaka na ngwiciona wona matinjo no ni mamenyera haha thank you kuma kwanyu guthi Chaka ti haraihu acha mami ni waumite kuria riu ni ndu wa Nyandarua thank you muno yetagwo Gabriel Thũmbĩ wa Ndung'u reke nderetio tumekinyie hau ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ aroka kwaria ũhoro wa mũciĩ na magĩkorwo na Bishop George Kamau na tũtitarainie kanitha wa AIPC Chaka ukai na ti haha ndi ni haria muma mutuinire na mugiukaga ni ndero ndi mugeithie muno ni message ndirarora ni ngucionete haha ni ndero ndi mugeithie muno Karo Boro say hi to my fellow churchmates, they are making us proud and thanks to iNooro TV ni gutwa platform tayo God bless you sana ngetheria Charity Fai na Waithaka ni tukumamenya Njoroge wa Gĩthĩnji akinya ni kumoria ciuria matuinire nyimbo ciganona na tumenyane nao makiria twaya gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini titago kumagwo nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe